Orere arutwo a grade ya gatandatũ mareharĩria gũikarĩra kĩgeranio gĩa KPSEA mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Arutwo 7,000 kuma thukuru citiganĩte cia gũthoma na kũinũka kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩmagunĩkĩte na ũteithio wa indo cia kũmateithĩrĩria gũikarĩra kĩgeranio gĩkĩ. Program ĩno ya gũsupport cukuru ya kũmahe exam supplies na geometrical set ndambĩrĩirie last year gwĩ ciana day school 10,000 iria ciarĩ registered. Nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa wĩ gwitũ mũciĩ, ndahotire gũsupport ciana 40%. Ciana 4,000 nĩ ciahotire ku benefit directly kuma exam supplies na geometrical set. Tũgĩthiũrũka Nyandarua ng'ima, na rĩrĩa twathiũrũkaga nĩ tuonire mathĩna maingĩ mũno me cukuru-inĩ. Mwaka ũyũ tũkiuga program ĩyo tũtikũmĩrũgamia last year, no nĩ tũgũkorwo nĩ tũkũmĩongerera tondũ nĩ twahotire kũmenya atĩ ona wa support mwana wa secondary kwĩna mwana ũngĩ ũreka KPSEA na KGSEA, mwana wa year 6 na mwana wa year 9. Akĩaria thutha wa kũnyagia ũteithio ũcio ũrĩa nĩ hamwe na mĩkebe ya geometrical set, wakiri Muthoni wa Muya ũrĩa nĩ mũtongoria wa atumia Nyandarua orĩtie arutwo a tene Nyandarua gũcokia makinya mao na thutha nĩguo kũhũra njeki tabarĩra cia gĩthomo. Niĩ no nyende kwĩra profession nĩ tũcoke na mũciĩ. Ciana citũ iria cirĩkĩtie university nĩ cira need attachment na nĩ cira need internship. O mũndũ harĩa arĩ, kwĩna ndũngĩaga ithenya rĩmwe kana igĩrĩ ũngĩhota kũnyitĩra mwana. Tũngĩkorwo na program ya adopt a youth, nĩ kũhota gũkorwo atĩ nĩ wa adopt mo youth ũcio, nĩ wa mũnyita guoko, nĩ wa muonia kawĩra na ũkahota kũmũhe internship. Na ningĩ gũkũ gwitũ tondũ ona tũngĩgaĩrwo mbeca nĩ thirikari citikanaigana. I appeal kuri andũ arĩa othe mathomete, maybe the ones we call the old boys and girls, korwo no metĩkire gũcoka macukuru marĩa mathomagĩra nĩ megũkorwo na impact nene mũno. One, nĩ tondũ wa gũteithia ciana ici ku understand makĩaria ũhoro wa atĩ the future is bright through gĩthomo, nĩ mekũhota ku understand. Nĩ ũteithio ũkenereirwo nĩ aciari o hamwe na arutani, makĩria nĩ ũndũ wa kũmaũra ngarama ya indo ici cia kĩgeranio. Nĩ tũkenete mũno nĩ mũtumia gwĩtwo Muthoni wa Muya nĩ gũtũnyitĩra na geometrical sets, tondũ nĩ mwĩthithũ ta aciari nĩ tũritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre kũringana na ũrĩa uchumi ũhana, tondũ nginya thaa ici kũhagĩra ngima riko nĩ thĩna, koguo mũkebe ũcio na kwĩrwo nĩ mwarimũ kagũre nĩ thĩna. Niĩ hakwa nĩ kũhoya Ngai amũrathime na ikinya rĩu oete rĩa gũteithia ciana ndagakue ngoro, athi na mbere na gũteithia na arĩa megũkũ mathurĩtwo na mathomeire cukuru cia gũkũ moe mũtindo ũcio wa gũteithĩrĩria ciana. Candidates 77 in KGSEA na nĩ mahota ku benefit na geometrical set, na nĩ koretwo ya challenge tondũ tumĩte itũra rĩna gĩcagi kĩho kĩnene kũndũ aciari me needy, so ona ku provide mwana na kĩndũ ta geometrical set nĩ ũndũ wa kĩgeranio ĩgakorwo ya challenge. So nĩ ndĩrenda gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa kĩheo kĩu ciana icio ciaheo. Nĩ njũĩ nĩ gĩgũthiĩ a very long way gũteithĩrĩria ciana icio gwĩka kĩgeranio. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Good.